Gucokeria ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV na ngwende muno rucini ruru ni undu wa guthie na mbere na gutunyitirira tuhakue kuringa mwaka twita Kameme TV na ni turacokia ngatho muno ni undu wa gukorwo ati tiga niwe we utwirораgira o rucini tiga niwe utwirораgira o muthenya tutingikoragwo twi haha na tutingikoragwo tukiaraniria nawe kuguo ngwende muno rucini ruru na gucokeria ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na gutwirorera gutuhurira thimu gutwandikira message ona guthie kuria Facebook nigetha twaranirie na in fact kamwira tucokereirie ndereti turucini ruru ri ndirenda gutambura andu maiganona aria makoretwo maugite ni maranyitanira na ithuĩ rucini ruru thie na mbere na gutwandikira rimwe ni turemagwo ni gukorwo tugithoma messages ciaku ciothe nyingi no andu aria marakiandika ri nao ni makoragwo magika wega muno ugaturekera tu ni tondu wa uguo Joe Mundia ni twaria nake rucini ruru athi na mbere na kuga NASA president wanyu aririhagwo na aririhagwo no na ni aririhagwo no na niki aririhagwo nguga ta the late senator Gigi Kariuki gutire thirikari ya mugoma Jubilee iko chonjo Tabitab akauga good morning wagacina mburu ngeitheria mamu itu egitare twendane etagwo mamshiro muko smart sana watching from Dandora mahili saba onawe ni thengio muno ni undu wa kutwirorera kagenyi mari kuma Sharagita kule mwena wa Naivasha twi hamwe muno na jeshi yothe ya biashara center kule Sharagita Weru Paul Nyeri tuko pamoja sana Munyeri wa waya good morning horo waku thika tuned muno Weru Paul watching Jimmy Gathu kuma Olkarau Nyandarua County ni twarahukire na my love Penina Wairimo Ngai amutindie wega ona we Ngai witu agutindie wega muno agutindie wega muno Jimmy Gathu mithamo wake ruthie Githurai 45 twikuo sana ngeitheria mam na dad me Kiagari village Kagua the Rachel good morning wagacina mburu mko smart sana niko tuned sana from Nakuru County siwezi miss hii show nyinyi watu Mungu awabariki sana mnatupea hope sana asante sana uguo niguo andu marathie na mbere na kuga kuria rurenda-ini rwa Facebook Isaiah kauga watching from Kahawa West ndi ngatho muno Grace Kamau Joseph Mwaniki kuria Kagumo Grace Kamau kuria mwena wa Kayole Maria Methu Jedida Karaja egithi Kisii Estate kuria thina Munyeri wa waya ni acoko ringi Munyeri wa waya twendete akarikia Shothiman akauga na Nyuki Stronghold tuned isi message ni ta milioni imwe gagucokeria ngatho muno ni guthie na mbere na gutunyitirira turio haha twina muthiora wa Kariara na twina muthiora wa Mwathi niwe muthiora we na witikire tu onokorwo niwe president thank you niwe wokire mbere koguo niwe muthiora A na we muthiora B ni ngatho muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ Petro nyita ngatheti ya Business Daily nigetha twambe tutigane na maundu ma Jubilee na judiciary na NASA ngatheti ya Business Daily undu uria wekirirwo uritu muno pain at the pump as petrol hits 107 shillings a litre. Riure andu metagwo Energy Regulatory Commission o mweri ni makoragwo makiuga tukuru na ndiwe by the way majiriria gutwiraga gatagate wa mweri producer witu ni uri atiriri andu amatikorwo menyete mweri 15 tukoragwo turi haru nigetha moka gutwira haha ni marongerera maguta Energy Markets Regulator the ERC ni marongereire bei ya maguta for the 6th straight month na ciringi igana rimwe ria mugwanja mieri 40 thungitara mieri 40 iyo ni miaka iri itatu miaka itatu na mieri ina tondu miaka itatu ni 36 months miaka itatu na mieri ina maguta matire makinya ciringi igana rimwe ria mugwanja no riu haha niho turi Energy Regulatory Commission said petrol yumaga ciringi igana rimwe ria mugwanja na thendi 92 uguo ni kuongererwo ciringi imwe na thendi 63 dithuru nayo irongereirwo ciringi igiri iriumaga ciringi 96 na maguta ma tawa mariumaga ciringi 76 aciari akwa ni mahingurite bombo ya maguta ma tawa ndi high na dikire mukuru muno huwe yo ti miaka mingi muno day high school yo miaka 15 miaka 16 riu hindi yo ri twendagia maguta ma tawa retail twamendagia ciringi 30 ciringi 33 ciringi 33 shillings na wholesale twamendagia ciringi 31
riu tuhurite triple tugakinya 107 niki githia na mbere haha ta riu niki kirathie na mbere ni atia maguta makinyite ati riu turamagura ciringi 107 undu mwe ngwenda kwira andu aitu ni u maguta ni commodity imwe iria thiini wa thi ikorwo ya commodity ya kiuteti. Andu aria marutaga maguta ni mathaka politics na maguta ni mbeca cia campaign iracokia ngwenda andu aitu tumenye ati twatura na ngwicia he mundu igane tuheanaga hope Kameme-ini ndenda kuheana hope ha njuge atiriri maguta bei thiini wa thi ni haicite atire nganja hinde maguta maikurukire kuma ciringi 110 maiuka nginya ciringi 65 ni thi nyingi muno ciakorirwo cia discover maguta andu maruta maguta muno ri makimenya kwage andu aingi a kuruta maguta ri maguta ni magwaga ki ni makwaga thoko magikurukia bei ya maguta crude oil ginya level iria utangiruta maguta to nigetha uruta maguta na wendie wagi gukorwo kendia gwiciria kindu $60 per barrel thini wa market magikurukia ginya yuka 35 na gwiciria no ririkane kwa ina hau Kenya ati tuona maguta na maguta maikuruka tutikwenja ginya ni guru kurikana he kambuni imwe ya withdraw ire Kenya ndio riu ri mauchumi mao makihotoma kwa rita ria mbere he miaka 40 Saudi Arabia makiaga mbeca cia kuri handu mishara magituika riu ni rita ria mbere ni marori ria mangikomba mbeca World Bank matire makomba makiona haya anga ni tugwika atia ona tukigiragia rangi mokire ri ni tukwihotomia niguo majire gutindika maguta meke atia icenjio manyihanyihie production ni manyihitie production odo bei ya batete kuma dola gwiccia cia kinyire dola 30 riu gwiccia cia kindu $76 koguo ni twikite double ide ciari 35 riu twagura maguta ciringi cigana ciringi 80 riu barrel gwiccia kindu 70 turagura 107 riu no rore rate iyo haria ngoro ndina kiuria ni hinde twari 110 ri hindi yo barrel imwe yoima ciringi yoimaga gwiccia $130 yai kuruka ginya 35 ri tutikurukire the same rate tore pole mwathini gukurenga miario tobe twerethere andu atiriri barrel ni mutungi ni ifufa riria wonaga ifufa riria mabati ungiona nyumba ici ciiragwo cia maturamu ri gituramu kiu ri kiu ni kio barrel riu na ni thima igituika ni ya guthima ki maguta riu kire twagirwo kuria ERC ri hindi cia ikurukire kuma hindo igithinya 35 ri maikurukirie kuma 110 ginya 86 mwari ikurukia ginya 16 niki nigetha riu ikorwo ina ratio no gitumikio guo ni gutuika na thirikari ni ya igoti nene muno thiini wa maguta na ndio ya percentage yoaga mbeca yuga ni ciringi 40 ti no me gikoni percent no uthio gikuruka ugathi na percent yugathiuruka no ru makomo igite ni ciringi cigana no magwika ta mafuya pa liter ko energy regulatory na thirikari ni airu gwiciria muno riu aiko maguta ni maguthi makigia goro guo maisha ni maguthi makihaishaga nigetha manyihie igoti riria maroya hau maguta-ini macarie njira ingi cia gwika atia cia kuoya igoti no tungiricoka rehe Confucius ni kuririkana ati ithuĩ tũbangaga mwaka ũmwe kũu tũhandaga mũcere noguo nĩguo twĩna ũcenjagia bei every month gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩkaga ũguo thĩinĩ wa thĩ nĩ ũrimũ twĩcirie atĩrĩrĩ mĩaka ĩrĩa ĩgoka na mbere rĩ tũgwĩka atĩa he bũrũri wĩtagwo Brazil matananjia kwenja maguta rĩ nĩ marori ũhoro wa maguta ũrĩa marathiĩ magĩthũkagia uchumi wao makiuga atĩrĩrĩ tũgũtũmĩra ciringi birioni cigana ũna tũcarie njĩra ĩngĩ ya kwĩheria kwĩ maguta bio oil majia gwika uchunguzi makiona kuma kuri igwa ri no mathondeke maguta yes riu ngari yothe ithondekagwo Brazil na ni thia kuo ngari yothe iko na provision he button ya gucenjia veturu na gucenjia waigua ina mbeca muno watumira veturu waigua nduri na mbeca ugatumira kila biofuel kugu station ciothe ri cina bombo ya diesel ya veturu na biofuel na biofuel ni njega muno tondu ni undu wa maundu ire maitu ko na tuikurukie
global warming tutige kuona ing'oki ici turona riu ithuiri twagirwo kwanja gwiciria atiriri miaka 15 miaka 20 guka ciana citu ciatuika cikegimara ri ni atia tugukorwo twikite nigetha magateithika hindi iyo na agiko kwina biofuel ya igwa ri katutangishia no kohie kwina ingi tutareciria tungithondeka andu aria makoragia igwa na guku uguo mumia cire hatire mbeca marathondeka tondu sukari ucio ri tugiraga okugu rauga Brazil. Imagine ndakwirire Brazil to ndathire belt ya igwa ukwanjia handu ukero ri belt ni anjia haha ugathie na vara kilomita igana na 50 kuma nginya Naikuru Naikuru na miena yothe ya vara gutiri kindu kingitiga igwa no ruga gucoka kirwa atiri to he andu ndathire kilomita 80 across nigetha ma prove a point ati kilomita na riu kugu igwa mena nyingi riu no ugihanda igwa kilo nuthu eka na quarter eka ala mena plantation no reka nani riu ngoria kiuria mwathi riu ni ndi na V8 ri na V8 enyuaga ni ya lita 6 riu ni ndi na V8 ri urenda thie pump-ini njire mundu anjikirire maguta ma raithi ndamwira jaza tank ekumenya ati ndi na mbeca sorry like joke to please how hena vata twaje utumira hakiri yes that maisha maya maitu ri ti makwionania uthie Sao Paulo uthie Brazzaville okay capital itagwa atia uthie Brasilia uthie kuma ndungu witu mama warugama mabara mathia ta minyongoro ni kuingiha na ngari tutaru San Francisco Sao Paulo town yothe nta kilomita igana kuma mwena umwe nginya mwena uria ungi mama only 1% ya ngari icio ni Mercedes Benz ni V8 in fact ndaikarie ku wiki mana dio ni V8 yo nemwe ngari iri andu matumagira ni 1300 cc's professors ministers everyone ni ndathia around na vice chancellor wa university Bahia State University na gua na kiria na gakari kaigana vits akohete gitio ni akiri watumiraga we mwenyewe oro wa gwetua gukwate turaka nyumba ya bedroom 15 na wina mwana omwe come on stupidity muri andu eri nyumba Kenya ni tura produce maguta niguo na kuma hindi ria ma produce ro kwaja twambire tukirwa atiriri maguta ma produce ro when was this 2011 2012 maji ku produce last year we no hindi ria twa discover tu maguta makiuga atiriri thutha wa miaka 5 ni tugukorwo tuki export maguta maya maguta macio tutire turona bado tuki export na turaiguire hena pipeline irakwo kuma Turukana ithie nginya Lamu nigetha tuhote kwanjia kwendia uria uwe Kenya culture yitu siasa iria tukoragwo nacio ucoka wongerere hau ate maguta macio ti ithuĩ turenja ti thirikari irenja ni kambuni cia na guku guo Ngeretha nicio irenja pipeline iyo irakwo ni mu America ona twanjia ku export maguta maya tuigire thiini wa Organization of Petroleum Exporting Countries OPEC ni tugukorwo tukiona maguta maitu makigia raithi gukira uria mahana tha ici kana tukuingiria siasa magie ona goro gukira uria mari ndigwiciria ni tukuona benefit icio tondu ona tutathiete haraya ni uronire kwena kesi Lamu ati andu aria mahetwo wira wa lapset gutire na regional balance no turonege ko cabinet-ini tondu mararehe andu akuma na nja makaga kuhe andu akou wira uria kwagiriire na mani ati ino ni project ya andu akou riu already kwena siasa igireire project iyo riu that increases the cost of the project koguo tungigakinya kuruta maguta maya tugukorwo twinkaite cost nene ati thogora uyu ndugacenjia that's the truth riu undu ungi ni ati Kenya tutirehaga magoti uria kwagiriire koguo njira nini iria thirikari ingihuthira tondu na motwari hamathi yako iyo niguo no korwo ithuothe turihaga uria kwagiriire magoti manene matingikorwo monereirio mwena-ini ta wa maguta riu twagirirwo undu umwe twerutire tumenye ati bururi uyu ni ithuĩ turawaka
koguo korwo ndurariha igoti uria kwagiriire riho uria kwagiriire ona cieyo ri ucio ti thina waku we ni weka iyo patriotic and national duty leadership itu ni kwendo icenjio rereka maundu na ngwiciria ngiroro ria turathie na mbere ni ta gukorwo kwina change judiciary as in legal arms ya thirikari iria cie mwena wa executive turona ni ciracenjia na maranga nake aruta wira uria kwagiriire nitokunyihia ungumania to a certain extent no turemwo kunina no na tungiorenga by 50%. Projects iria ciekuo will be able to retrieve value tondu ona tare warora gatheti-ini ici ni cirauga ati our debt riu ni anjitie guthie hando igutuhatiriria tondu unlike before riria for every 10 shillings iria turakomba only about shilingi imwe na 10 ithatu nicio cirathiaga ku repay debt no riu tukinyite shilingi 2 riu ati no ta shilingi 8 cirathie project-ini riu he shilingi cio 8 weheria 30% cia kuia project iyo igakorwo ti feasible ni murigo turaigirira akenya ikia muhwa waku wa muthia haha nigetha turiki ingenda kuhoya mwiroreri wa Kameme haria hothe uri wirutire tondu Kenya no nira kufatara you do your best to build our nation. Kenya is great, it's going to be greater because of your input. Thengio muno ni gukorwo wina ithui ngai akurathime na wone maundu mega. Ni ngatho muno ni undu wa guka rucine mwathi. Yes. Kamera namba 3 haria turi. Kenya turi andu arathime na muhuhu uria ukaga wa kuonania tuge hahu ni uthire bururi uyu wina thayu na ngai ni aturathimite na ni buruthi muthaka muno na tuhe support aria magicaguritwo nigetha makirute wira uria magirwo kuruta na tumuno muno twaje kuma question he undu umwe burutinda okiuga uhoro wa public participation please ndugeterere MP waku MCA waku aje micemanio ya public participation aria nake nigetha mwanjie gicagi-ini gia kwanyu na ndirari andu aria mena Nairobi na matura maria manene aria tutwara makari manene ma V8 tugitua gutire thina umenye thina oimana kuria matura-ini ri ni ugukora ni twajie ku influence maundu maria maraikikana kuria mucii. Thank you. Na ngwire atiriri mwathi tondu karwimbo ndigutiga kuinaga public participation hindi ria ithu twekire public participation kuria gwito ya mbere ni ukuririkana mucemanio uria twari naguo thutha ucio MP wito John Aburo na ngwiciria ni ndire ndona MP wito wina wendi wa andu ta John na ti campaign ndiramwikira Odo yake mene uko muvinga 2022. Au ni hororete. No ru ukimusa ukiuga uguo ni wega ni. Riu ri undu wa ma ni atiriri thutha ucio ekite micemanio makiria etandatu. Fantastic. More than 6. Na ni ukuigua wathie waria na andu to ni ngaragia na andu na kugicagi ukaigua atiriri by the way ni arari guku na turaririe na turona maundu maria onake ukona atiriri onake we mwenyewe he maundu ataramenyaga no aria na andu ri akona by the way haha ni hara make sense haha ni hara make sense no ndu ucio reke oria ugaga ndwanjagiriria na gikundi no wanjagiriria na mundu umwe na ndio niki gitumaga undu cio wagire tondu mathina maria twina mo solution cie handu-ini exactly koguo ni twarie we are the solution to our own problems tuikare tukieranagiria na agikorwo twina budget ya trilioni 2 na bilioni 500 ni no njuge gicunje ni turona uria cikigayanitio githomo national security mai ugima wa mwiri no twikira gacunje ka ungumania hau tuge ici mbeca tukuigana ni I am very serious by the way tondu ha tuture tuina karwimbo kamwe ga kuga ati hena mbeca 30% ciagwo tutikitu atiriri cie budget-ini 30% ya mbeca ici ri tukinengerane tuongerere from 2.5 tuongerere mbeca ingi hau iguru ici ingicirute wira uria ciagiriire icio ingire tuhe andu magitongie na andu mahune gatho nyingi muno mwiroreri wa Kameme ndugathie kuraya tutire nawe hau tume thuguri ngwariire tumenye ukugura atia mboco rucini ruru